no kiria gituma soja ndutire hau ndari tugithie nja tuthi jambire kungutha coffee akijira gereno tugithi ni anywa njohi twakinya nyumba akija atiri no ngurage na cuba ino ndi nayo ndacoka niho ahurire ana maici ngukuonagia na tugitwana nginya borithi na nginya aciari makiingirira twathi borithi ri undu angianyitirwo ni angiohirwo aciari makiuga reke tucokie maundu mana muci tondu andu mena ciana ruta macira na ciana na ni hakinyire handu ciana cikinywaga cai gake atigite hau athi agithie ayuke muri ni ahurire ciana haro yari njuru pio na ni twana tunini tondu ni ndangihutia ngimu akihura ru ahurire tuhitu tutwire kaitu ndakahutirie ngimuria niki kiratuma hure ciana o akijona ige kuhura ona ige kuraga akijira shida ni nini ngikimwerethera nona rugai hani ateithia tutinaingira nake tondu ko tuingirie nake ni angiamenyire muthenya ucio ndagitari akijahe kwa uguo niguo kuriri ni sawa kiu muthuri ona ifukuru ndurite nario nginya thaa ici ri nyumba uguo ru ukioneka we muraru nawe ti muraru we sawa na wathi ndukumwira ndingimwira na no guthi na mbere gukoma nake aja ni kumania na thaa ici ni ndukana njethe na ndukanethe mwana ngigimuria wajira uguo niki ndako ithu wito twari tutingihikio ni kabira tondu ria kwa mu kabira ndamugeithia eroreri aitu ni maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana ndaki munyita ugeni muthenya wa umuthi kuria guothe muri na ngagikena muno ni undu wanyu ni undu inyu mwitikite go subscribe na gukorwo mugitu follow na ni nyendaga gukwira maundu maria ndinamo tariu ndina broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ni broti ndirakorirwo ndatangatha hindi ingi I think riu ni hindi twathie kunina thiku inya na ndona andu ni mubungite piu actually broti cio ngwiciria tukenina wiki hati gukorwo hari tondu ndiramwirire broti ni riu kuria stironeka by the way migunda ndironeka kuria na ne hindi ndaturaga ndimwiraga ngamwenderia broti cia 99 cia 100 ngamwira mutigure na andu aria makihotire kugura hindi iyo ni njui ni makenaga tondu ni mamenyaga ti gute mateire na kundu kuria migunda ya turangitwo na gikuyu gitu na inyue muragia handu hangitangathitwo guo mugatengera kuo taru he mugunda ndathire ngikora handu mugunda ta wa more than 100 acres waturangitwo wothe broti ni wendetio na ruga kiuria tiriri more than 100 acres ri icio ni broti makiria ma 700 uguo andu acio riria magatua guceto handu hau ndrenda riu wone kiu ni gicagi kigima kundu ku ni gukura na broti citinangitio cigatinangio riu na tuthiaga gwetha broti iria kuria twendagia tene tutionaga na nikio ringi ukuona na ni ndaikara muno hangi ga gutangathira broti cia naku tondu riu ona ringi muraigwa mukerwo migunda kana muthire muone anga kundu kunene muno uguo ri riria riu taru ndarehega project ya kadena kuri itikira guchangamka na ni ndirakwirire ni thoni no conoke angikorwo ndambiririe gutangatha broti 5 years ago cia 99 na ni uthikagiriria na we no hoti na nginya thaa ici nduro wagurona kamwe hau ni ndakwira conoke ringi at least kamwe tu ukiugaga hindi ria Simon atangathaga ni ndahotire kuguraga broti kamwe nuona broti ici ndina cio kwa ihinda riri ndirakwenderia 160,000 Kenya shillings ci haria githioko na stiri handu hanene kuma barabara-ini ni kindu mita 100 mau na video ni wikirirwo hau umione na installment ni tumuheaga installment plan riu na kiria kinduraga muno ni kuona ati nginya ni urerwo rihe na thire na no ukuigino installment plan ni 180 wigirire 50 kana wigirire kiria wina kio provider ni ukuhota kuriha na mieri 8 njoke ngwire undu ungi director aranjirire atiriri riu mundu wa cash mundu renda kuriha cash tikuga ati ni utume mbeca ciothe 160 ungihota kuriha na mweri umwe tugugutirita mundu wa cash 160 ungihota kuriha na mweri utakuwa umenunua kama mtu wa cash uguo ni thio ti opportunity njega muno mwe karibu sana undu ucio ngiri ni ati wenda kuhura namba ya Tayari ya thimu ni 0715 999909 0715 999909 nona ni nguraga no nginyire na 0724333313 andu aria mukwenda guthi site visit Saturday kwina site visit
mwihariririe mugathie andu aria marenda guthie site ni mabukite na ni magathie na guthie site visit ni tuhu nduri hagio kindu o giothe wofici haria Thika building twetaga MCO Plaza building third floor room 302 undu ucio ngengurikania ni ati we ungikorwo wi hau wi muciari kana wi muthuri wi mwanake wi muiretu na no wende gukorwo ugiuka guku gwitu guthomera guku gwitu twina kothi iria turaofa na ndirakwirire twina indo ta ICT na twina ICT ni maundu ma IT uguo computer studies maundu ma computers computer packages and digital skills actually computer packages cito ne to si advance ite muno to computer packages turakuhe ginya digital skills tondu guku ni muithio tukoragwo twi digital twikaga maundu ma digital uguo ri kaundu karia gothe turakuhe gakothi karia gothe turakuhe guku ni turakuongerera to maundu twa digital turia tungiguteithia thini wa muturire waku turakuhe indo ta cyber securities and ethical hacking film production na digwiciria thini wa thukuru iria ciekuo na digukienda kwaria uguo muno no maundu maria tufundithagia guku ma film I think by God's grace ni ukaigwa twiritwo we are the best tondu tudiraga na ndo professional na nie mwenyewe demo film ni muyu uguo ni jikarite thini wa industry for so long uguo ni ndiramenya ginya mwana ucio akiuma guku athie ground ni kiria agirirwo ni gwika nigetha ndagathie guikara uguo kana kurugama oro uguo photography videography na ni ndo professional digital journalism maundu ma digital journalism ni toga gufundithia we ugakorwo githukumira mbeca ciaku na online riu ugakorwo we journalist wa digital marketing content creation graphic design web design and development DJing wenda gweka DJing wenda gweka indo twetaga networking fiber optic and CCTV installation we have all those things here na thukuru no itu ni registered na twi whether diploma whether certificate whether gweka short course whether gweka skill based course we have all those courses over here na no tukinyire na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 kana 0113504043 na undu uria mwega muno bado ungenagia wa guku neti ciana icio citu cioka guku kana andu aria othe maroka guku ni tugu find time tukamariria ni undu waria morite at least makaigua me mucii na ni mararirio na njira iria njega makarungwo na magatarwo wega so muko karibu sana ndakonyita ugeni mwiroreri wakwa kuria guothe uri ndina mugeni wa Njerera na ni agutugeithia mukithikiririe ritwa riake na rugano rwake no gwikirite mu accept tu tondu hena gitumi na ni njui by the time turarikia rugano ruru ni ukumenya gitumi kiri uguo ekire mask so karibuni sana na oho ni nyenda kuga tutana kiambiriria kana tutana thina mbere ni ati maundu maria maragio guku ni agenia yakwa mugakimenya ati murugamo wakwa ni murugamo wake no na ti murugamo wa platform ino tumaheaga chance nigetha mundu yarie ni undu wa haria arakigwa kinyete na ingiao mane yaria ngoro ciawe ikahona na miturire yawe ikahona so karibu sana mugeni wakwa ugithie eroreri tucoke tuthie na mbere kumugeithie eroreri othe a Simon K o haria muri na mwe karibu sana niguo haya twambiririe ru andu makumenya maritwa niguo ru tuthie na mbere hamaritwa ni Monica Wambui na kihumo njiarirwo mwena Narok ni Kiangare uguo niguo ndakorire ngiru niguo ndaciarirwo na nikuo ndemenyeire na tondu aciari akwa ri ni mathite na kurora miaramano ru mathi kuu ri mami athire kuena ciana igire okay ithuothe ru twi thutha ri tuciarirwo kuu okay na tukiingira cukuru na ni gikinya class 2 ndakinya class 2 ri uyu kaharo ya classes ya naitetu tukiuma kuu tuyuka mwena wa Mai Mahiu okay toka mwena wa Mai Mahiu ri mami ambiririe horo wa ibarwa okay ndio wigana atia tena kindu miaka 10 agathige barwa agaturehera mutu na ndio gibarwa kiarihagwo ciringi 50 no kuringana mathina maria mari muciiri baba ni yoririe agitutiga okay akiuga thi gwetha miaramano ni ndikanaga athire miaka 2 na tutiwe kuria koragwo na nginya ndatumaga uteithio ru mami no atura thia karemia agaturehera mutu ru mami ndangihotire gutuingiria cukuru okay tondu kiria arathukuma ni gia kuria
na kuria turikara ni kuheo twahetwo na twikarire mai mahiu ihinda itangiririkana rigana atia no thutha wa miaka iri baba ni acokire no baba agiuka ri ndakorire mami ndirikanaga akorire nie na my brother mami ni athiete mwana wa Naroko gutuhangira mutu tondu nake brother uria mukuru witu ri akoragwo Naroko riu baba okire muriu ni ndirikanaga na ndokire ona mugate wa ciana ndokire naguo oka agituria mami kuria ri tugikimwira ne twikarire na baba thiku cigana ona mami agicoka nake agiuka oka ri ndikana ni ndigua wega ndari murwaru ritho ndiu nikiria kite riu ri ndiamenye aciari acio na maraniirie no ni ndeka muco ndaiguire mami akiuga we ndeguthie guthiko ndigo ndacokire kumenya baba mwiraga tume mai mahiu tuthi mwena wa Naikuru kwa mama wa baba tuheo nyumba ku tuikare ku baba nake akirakara muno ngiguira mami nie ndathie na nie ndatwendire ciana na ndire mutumia baba akijira tuthi athie akindoraga thibitari tutakinyete mai mahiu tauni ri my brother wiriga gupasire agitukinyira aikiaraniria na baba gwiciria ambire kwaria na mami acoka riu niguo akinyirire baba aikiaraniria na baba akihua hua tugithi thibitari ngithondeko na tugicoka mucii riu gwitwika rucio ni thabari ni guthi turathi muthi Naikuru riu muri othe mamwanyiru ni atikira mami ni atikira no riu brother uyu urafuata uraoka gukora baba ri ucio ndeguthi na my brother uria mukuru riu twathire ciana ici nini ithu muthenya ungi twikioya thabari na tugithi nginya Naikuru riu kuria twatwarirwo ri kwari kwa guka na guka uyu ri ni brother ya mami wa baba kiugo tiguka ri riu ni mama wa baba na tukiheo nyumba twahirwo yari ya ndoro na tukithia guikara hau riu ri baba kiambiria ibarua ri niguo aingiririe hari sister akwa wari thutha ucio ndaingirite cukuru akingiririo cukuru na my brother uria wari mukuru makingiririo cukuru riu ku nie ndaingiririo cukuru mami aikaranga ku akira baba nie ndikuota wikara guku wi reke njoke Naroko ku tondu ni gukorwo na irio ni ngoya irio ngeka atia tondu baba ndendaga gucoka Naroko kuringana na uria onete ithu twagithire na mami Naroko tugicoka Naroko na mami akinjira ni aguthia njokie cukuru na tugithi na mami na tugithi nginya kuria twathomagira report card yakwa rire yathire tho tondu matienda kuigua maritwa ma Gikuyu report kuria ndathomera kwa Maathai riu hindi ya classes moire mabuku report card mothe ma Mugikuyu magicinwo riu ria twacokire ku mami akiuga ndathomagira kuu ri report card yethu erikiaga riu ni githomo giakwa ikihana ta gieka atia takiakinya hau riu twikarire Naroko twikara Naroko tucoka tugicoka nyingi thubukia riu twathie thubukia ri riu mami ni athia Naroko to nie ndi munene ri baba thigi barwa ngati gungirugira angi mathie cukuru riu twikara na baba ndeka mucio mami ni acokire riu agiuka tukebe wikaraga nake no baba itu ari mururu muno haharo mwana hetia ndoi kuhanduru mwana twahuragwo kimurutio riu rire twambiri guikara uguo na baba na twari andu a kanitha nie ngurire ndi kanitha-ini wa Ukristo o Sunday twathia kanitha ndainithagia kanitha ndari muyuthi riu munyo mutwikarite na baba uguo ndana kindu miaka 16 17 hau uguo ni ndatumirwo Githii na Githii twathia kundu kunene muno ni ndathire ngicererwo by then ndari muremi ndi munini ndathire ngithakaga uguo ndiari na ihenya riu riria ndacokire ri ndakorire baba arakarite muno akinjira nawe Wambui ndakwira uu ni ukunjitikia kuri kindu thaa 11 ni hindi ndaigua baba uria njira na ni njui haro yake ri ni ndathirukire ngioya tukuo twakwa ngikira bagi ni ngiuma na ndiu kuria ndirathi hakisha kwa ikihura tohe muritu twathoma nake kanitha wetagwo Uciro ni athiaga agacoka kanjira uma we riu ngimenya ucio niwe nguthi gukora
Rugi kumira kambe ya gwitu ri kwari utuko na ndingehotire guthi gwa ciro utuko bamuonda kanyone niguo ru ndathire gikara handu stage yo tikarite stage yo ayuka mundurume akijuria thina niki ngimure ni ndiretha we ni ndiretha wira kwanyu niko ngikimwirira akijaru to tha ici ni utuko ri tha ici ndungiteithika no ni njui he mutumia urenda mwiritu wawe we tuguthi nae gwako goko kwina mutumia okay uthi ukome kuo rucio ni ngakuhangira ki kuinuka ajethere wira ucio ru kuhe mutumia wenda mwiritu akuhangire wira na tugithite ndagwe na mutumia ri tugithie ni ndiari mwaganu niguo tugithie twathie ri magikwa kwina mutumia na ni muritu tukiheo sapa na tukiria gwituika ru ni ngukiheo karumu kari side ngikome na ni ngithi ngikoma ni ngomete utuku kindu ndiuka kuri kindu tha 8 ndaiguire murango wa guthu waringariko kikwato ni kwene ukiritwo mwaka ukihingure nima ni kuhingura murango ndakorire ni muthuri ukiringirite nyumba ngimuria ni kikiuru akija guku ni gwakwa na hati ndu itangika ni ngiamba ngimaka ngimura ni uguo ri ni uguo tiguo gwiciragia na uguo ndikwirigagira undu ta ucio akija ndakwira okire niguo ndaiguire mutumia akinegena na kuunja mutumia wake agiuka ihenya oka ihenya ri akija kiugo ndeheire mutumia waku no rahenia ni muiritu arogota na kubara kiugo ni mundu muka waku muthuri ru nake agikira ndaririe mutumia akimwira tagereno baikimana kumagithira mutumia wake rucine riria gwakire ri mutumia njeri ndanakorwa kuhutia acha ndanakorwa hutia mutumia njeri uku ri nduguikara no niguo ni wira ndirethe gwetherwo akija guthi wethe wira kuri ugwetha no guku ndugwika atia nduguikara ni niguo ndagithire ngithi ngietha ciro na tukiona na ciro akija riu ukangutware tauni we wira ciro agithia kioya nguo ciake tu tuikuruka tauni na ikuru tuikuruka tauni na ikuru ri ciro gutire wira arathi na hatire handu hena wira ciro arathi kunjururia tauni ya Naikuru riu ni wira wakwa wale wa kurura ku nguo ri twaciga building imwe tugathi tugaciga hari iguru riu mundu orura kuri orura okagacenjeria nguo kurara turara ku irabu-ini tukiurura riu ucio niguo muturire murari akina muraruta mbia kana riu ria mbere ni gukona challenges no riu kuringana ro rathi guikaraga to ni uraikara ku gathi kamenyerana na andu ri nduraga irio aicoka kinjira hi tutiguikara guku ukangunia kundu tugo akindora kwana kiangi kwari na kuria rangaranga na bagi citu tothi kuore akiuga ni wira turetha acio no magiona ni mona atumia mari ana nyumba ngai karaga ndiuka igaraga rumeri kani atatudirikana wega no kwa na itanda igire riu hwaine gwakinya ri ni ngukoma giki na kecirwo akome kiria o mundu na muthuri wa okay riu ni hindi utuku wakinyire ni twagianire no twari nake na ngimuria kari kikiuru akiuga riu ri handu ha muthimu korure wira ri na ni turenda atumia ke mutangituika atumia ni ngimwira hakwa ni ndikinyite wa kuhika na ni ndirenda kuhika ukuringana ugo twagianire nake ri aikinya handu agikua ngoro riu ithuĩ nyingĩ tukĩoya nguo citũ tũgĩka atĩa ukiuma haya tukĩoya no he ũmwe watunyire nguo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩarigire na bagi tondũ endaga tũthiĩ rĩu pirika ĩyo rĩ nĩ twathire tukĩũra Ciro ndimenyaga turanirwo nake atĩa ni rĩu ningĩkora ndĩ ika kũndũ ndagĩire ma challenges maingĩ mũno taũni tondũ rĩu wĩra wakwa warĩ wa kũrũra nĩ ndakinyire handũ ngathia irabu-inĩ ngakora arĩa maraina mwanake ũrĩa ũraina agakĩnyenda rĩu ndĩrĩthiaga ngaikara hau hwainĩ ahinga wĩra tũkainũka nake gwake mũthenya ũngĩ nyingĩ rũcinĩ tũgeka atĩa agĩũka wĩra nyingĩ tũgoka kĩndũ thaa 9 o tũikarĩte ũguo rĩu ndorũragio nĩ airĩtu kwĩna irabu nyingĩ ndathire ngĩũrũrio kĩrabu kĩngĩ kĩu kĩrabu gĩkĩ mũndũ ũrĩa he mũndũ ũranyenda na nĩ ta mũnene wa njangũ gũkũ nĩoine na njangũ cia taũni no niĩ rĩ niĩ ngĩmũrega rĩu mũthenya ũmwe nĩokire akĩhenereria akĩnjĩra oka nĩ ngũkũhe mbia ona hatirĩ ũndũ tũreka nawe ũka ngũceracerie taũni kĩoguo ena mũbango rĩu harĩa egũthiĩ kũrũgama rĩu harĩa twakorire tũrũgamĩte rĩ nĩho cokora cikomete rĩu ndacitũkĩire cokora ciĩkĩte atĩa nĩ ciũkĩrire harĩa cirĩ na cia ngora o niora andiga cokora ti manyite makĩnyita rĩu makĩambia kũnyita
Riu ndirio hau ri hari umwe riu kirabu kia mundu ria tuthia nake gwake ri gitiari hanene na hau ndikiuka ni soja wonire agithie soja bide guka riu kuhonokia akihura chokora cigithie riu ngiukira ndokira hari mundu ria agithia kirwo ndakire kirabu onda kina wira wako ngitwarwo hoteli-ini ngikara thi hau ngiro riu weri ukwenda gwakia ri warie na mundu waku agutware thibitari ni ona hindi ndio to ndiakinyitie miaka nginya 18 ona ndio horo wa murimu ndio horo wa ihu ni ndaikaraga uguo na Ngai ni agitagira mundu riu ri gwakia ri mundu ndekwenda shughuli ciakwa to ni akigwo ria gwathie we no kuinuka inukire ni ngitigwa riu ni wira wakwa wakiri wa guthingatinda kuria kiwanja-ini wakinya hwa-ini Ngai uka ngakiurura ngathi hari iguru ngathi ngacenjia nguo uguo ni ndathire nyingi kionana na mukoro umwe wari na ikuru wari ngumu muno akigora kirabu na kirabu gikiru tikiria ni kingi na kirabu gikiri hena mwana ki oraina nake ni arenda kuhi kirito ni makiona ndike tukanini riu ri mundu curi kumugweta ritwa riake ni twagianire nake muno no muthenya umwe ni atumanire agituma mutumia akimwa tondu wambuire nyuaga ri dio make sure ni anyua riu ni ngithi ndirikanaga njohi etagwo Amarilo Amarios yakoretwo yauma ni ndanyuire gakuota ni ngirio rucini ri ndekorire rumu twina mundu rumia uriku uyu akijira kumania na thaa ici wira undu kuruta ringi ni ndenda gukuhikia na tondu ndie mwana ni ndirahota kuregana ndirahota yani hanite mundu no uri ongira kana geke muthenya ucio ni athire akingurira nguo na akijira turathi githunguri gwitu na agithia kiriha ngari tugithio githunguri nyumba ria ndwarire ri yari ya mama we akamutigira ya mabati riu mundu ni andigaga hwai-ini gutire kindu nyumba ino gia kurio no ni athina tumairio uguo agicoke na nduma ena tumarigo ayoka tukakiruga toika ikara ke jaru iki ndiragutiga guko ni njoke na ikuru ni njoke na ikuru nikimura ni sawa no agicomoka uguo ati athi na ikuru ri na ni ndeharirie mucomokanie biagera uguo na ni ndagera uguo ni ngimiro highway ngikora broker ciari hau ngicira ndenda guthi na ikuru na ndie na tigiti broker umwe wari hau ri akinjira ha ndungirugamiria marori tonda merie ni marori ndira kurugamia no nguheire mbeca ucukire stage ina haha uthi urugamie rori hau na uke ngugurire ranji na akingurira ranji akinjira wathire ucokenie ni ngukuhikia ngikimura ni sawa ni ngithio haria njirie na ngioya rori na ngithi na ikuru ona kiathire stage tondu uma na fare aga ngari ya kumukua acoka muci okangora ndiriku na ni muthenya ucio ndakinya na ikuru ngikora mwire tungi akinja ni tuthi Naivasha ndi tugithi Naivasha thiku cigana 3 riu ngirwo ni wamenya urethwo guku ni ng'ania na kahiu ng'ania riu ni uria ni uria ona aragiukite na karasi mundu uhura ngita guku ati aruga nu ukuhithite ani na nditindanire ni ngiambiria okurura ku ria mwisho ri okire ndarutirwo ndirikana ndari ni kuina ndainaga rwimbo no kiria gituma soja ndutire hau ndari tugithie tuthi jambire kungutha coffee akijiragira ino tugithi ni anywa njohi twakinya nyumba akijatiri no ngurage na cuba ino ndi nayo yani no ngutiga muci na onyite njira othi rumu othi nyumba iriku rumu ni rumu ngimure ni ndirare na urue na ni ndironire njuke ndore indo ciakwa uragua wana ndiki acoke jati na ndakwira u na gukundu guikara na thayo haya ni twakomire rucine tugitigana ru ni ndipirika ciakwa ku to ndagithia kuria ibanda-ini ri inde stokagira ni okire ni oire thufuria irio nda kunjitiriria irio atumia makauga ibanda ni ri ni ho marugagira atumia mari hau ure okona aroya irio arenda kunjitiriria irio atumia makauga mbu ha hendi nguthire ngudi ngigwe nginya magego ta mekuma
Riu tukiambia kugiana nake uguo ndaika mwisho ri no okire akijani kumania na thaa ici ri ndatherenda ni ikaga uri urenda no ndacokire kumenya ari mukora munene muno wa Naikuru ari jambazi ona akijoga kandora gwa chokora akanjira agathii gaikara he chokora akanjate reke ngwiro wa mbui ingira andu aya sa tamaga nginya ndungikoneka kigutige guthaka nani niguo ni nitwagikarire ndio ndire mwana riu muciire kuma ndauma mucidie ndaco hindi uru ni miaka igana riu ni ta miaka ndaikaria miaka iri ta ndacoka muci riu ri mami ni mambiri kunjetha na mambia kunjetha ri ni maiguire he kundu nyonekaga riu menye ha nyingireire riu ni nyambiri kugucia thigara ni nyambiri kunyua njohi riu ni menyerie maisha ma tauni na ni nyambire riu nginya kwiyendia ngona mbia ngona cia kuria uguo rumenya mwe tuikaritwo tuthaka puru ri ndaiguire he mundu wa puru ona ndari na mbica ona mucitha ci ni kuri mbica yakwa ngithaka puru tuikarite uguo ri ndaiguire he mundu ragwetha na mbica yaku guku ngimuria ucio uikaikara ri ngudonie mundu aingira kurora ri ni muthuri wa sister yakwa na mbica yakwa kinjira mambu igwethete na ndiragutiga ngimuria no uragutumire ndi atumire ni mamu wanyu na mami wanyu ina aroko sawa ona ndaike ndi cokire na thutha thutuke ya ngari tugithingija kwi mami anyona agikena kijenire ke ngwire mawabui kuhoyagira Ngai ona ukigie kana kamwe tu ukindehere ngirere riu urohorura ndukire mwana nduri nako riu kiguo hindi yo ndirahorura guku ri heo ndi ingirire mwiri na ndiramenya riu tuikaikara na mami tutaikarite muno ri ndarwarire ndwari ari nene muno akindwa thibitari to kuma ndi munini ri ningiagwo ni rimunia ingigucia heho gwituika ndi rimunia renda kunyita to ndingiritie ki tieho na hindi yo thigara ndiratiga kugucia no ndiragu na nguhope mami ni acionire bagini yako na akinjuria ngimwira aca ha niguo taumire na kuu tugiuka riu thubukia tugicoka thubukia ndugucoka Naikuru ndacoka thubukia ri twathire tugikora kuria maikaraga tikuo mari ni mahirwo nyumba ingi meke atia maikaria riu tuigana mami kuru ndi mwega muno ndiraigua na kuma muci tuikarite uguo ri ni hokire muiritu akinjira Nairobi ni kwendekana mundu wawe wawira na ngena ngaga guthi wira ngani wega ngena mami mamwire ke thi wira niguo hote gugika atia guteithiriria na mimi agitikirire na ningi thi wira Nairobi ndathi wira Nairobi kuria ndatwarirwo ri ndiikarire uyu akinduma gwa sister yake anduma gwa sister yake ri sister yake tukiremana onake ngira mutumia hau anjethere wira handu hangi na akinjethera wira wa nyumba riu kuria ndetheirwo nikuo kwari kururu muno tondu guku kwena kana ka mieri kenda na hari na kangi gathie kari class 1 riu mutumia ni second wife na ni muriu riu wira yake ni guthima outingi aokaga utuku na kana ka mieri kenda ni karonga ara muthenya mwe mutumia anjiririe atiriri huku ni ukuhotana nakuo na mutumia ndarihaga andu mushara ngimwira reke nyone mwisho wa kinya aikani ndekundiha riu ni twaikarie mweri ugithira ngimwira nengere mbia akinjira reke nie kunjethera wiki riu mweri wathira ri after 1 week ri mutumia arathie agoka muriu oka thaa kenda cia utuku ri agoka okirie mwana na no mwana ni aronga okiria mwana ati ndi kugeithia mwana ngakike ngacoka ngatigirwo mwana akirira riu nyingikagio ni mwana ndenda unjikire tene niguo haririe gaka kawanu ningi ona muturire ucio ndikuhota ningi ni warito ningi ngithi niguo ndaonire muthenya mwe yuke muriu aikoma giteini uria amenyerire ningi ukira ngigira cai gasi-ini gicoka ngia bagi yakwa ngimikia dustbin ngithi indo cia dustbin niguo ndakamenye ni guthi ndirari riu ndamua guthi ngithi bedroom yake ngifora ngiona ngina magana maigana magana 3 ni ngiuma ngithi wadi cai ucio uria gwathire nginya thaa ici to ndatigire cai gasi na ni ngiumagara ngithi riu ndathire ndiacokire kwi mami ndacokire tauni Naikuru niguo ndathire ngetha murata wakwa ungi twakoragwo nake ngimukora tukiambirio mawira mariku
mandarutaga mbere no turi uko uri ni tuonanie na muiritu murata wakwa muno na nginya thaa ici yakido akirora muturi wa ndiraikara to ndina gwa guikara na kundu ku no muhaka korwo wi mutheru no muhaka woneke wi mundu niguo njirie he ukatuthigwa gwake ukatuthigwa kwa tugithi nake gwake akija kumania na thaa ici turikaraga ku turikara guku na tukiambiria muturire rucio ni mugujo ya thigara woma ni munyui wa njohi woma rukio mundu ndangikwira kindu gitigana kio tukiambiria mawira maitu rungiona maturire ni wagira ngimura riu ri kindu ngwika ri to ni ndirona mbia ri ke ndumithirie mami giti njoke ndimutwarire gitumithirie mami giti na ngiri hangari ngimutwarira nginya muci haya my brother yakwa kugimara riu ni mamenya nginya kuri andi mami ni maroka niguo twendanie na mwanake omwe aruta wira gutahira andu mai tukiendana na ngigia nda yakwa ya mbere ndagia nda yakwa ya mbere ri muiritu akira mami atiriri wambira nda kuruta nda no mwene nda eno ri ni anjirire ndamura ndi muritu akinjira maundu ni meri urenda atia ngimani ndenda ungomborere nyumba na ni athire akingomborera nyumba no ndiari onaki ndarekirie tukua twakwa ndakoma riu ndathi wira utuku ri ngoka muthenya ngakoma hau riu muiritu tuikara nake ni athire akira mami ndenda kuruta ki ndenda kuruta nda na mami nake atona hoyaga ngieka na njiki atia ndimutigire riu kuringana uguo thire makeria na mami ri mami niokire hindi ni tuonana na sister hakwa ngi waikaraga ona ikuru rangaranga mami agioka kwa sister hakwa na makinjita kuo akinjira babu ndegwa kumania na thaa ici gutire nyumba igiri gukomborwo uke wikarage na mwari wa nyukwa na gikiona hau ni hega ani ngi aguo shakwa na ngikuruka rangaranga tukebeika na sister hakwa no kai maira makwa ni ndirathie utuko goka hoi goka rucini to ndira ndibanga ni ndu wa mwana uyu ni ndiamia ndai na ithe niguo mwene ndeno okire akiuririria nginya kuri andi agioka rangaranga ayuka kijurio habu ni kiratumire uthina ndunjire ngikimutariria akijaru urenda atia ni ndakenda gukuhikia kimani ndirahika akijadura hika ni sawa eko niguo ugari ni ndikina thina nawe na agithirudia kiona ni nguiga ni atonde agithinga thukuma mbia ni ngiruta maina makwa ngicebagira mbia ciakwa nginya ngikinya ni kuyo mwana ndacibite mbia cia hindi mataneti ni kwarihagwo na nguo cia mwana mbia cia mataneti ndagurite nguo ruona no anyiteire ndathiite wira tona ndio ruo rwa mwana rukaga atia na ndari na customer no kindu thake ndari ngigwa karuo goka ngiuma ngithifata na tondu customer ni onete uria hana akijuria kari kikiuru ngimurani nda ndaigua tetari nje ukikia 11 ni ndaumite nyumba iyo ngithie ndathire ngikara ndu haria twagikoragwo ndugo mundu ni kirafu no mwaka igire kirafu niguo wethe mteja ngithie ngikara kirafu kiu thi uguo ngiambikora arata akwa hau na ni tamakadire igua wega makija we serious ngemera ndi serious amakija ru uria gwikare oya ngari wino kigugare kejo taxi ejikurukie na ndikwira my sister kuria ndathie ndijoe nguo cia mwana thi medical ningi taxi gira mundu cio ni ari customer ngimura ru uria gwika unginyie mucii ndute mubuto njikire nguo undware medical akija to niki ngimwadia igua wega na ndu mona atari o jokes hatu ni twagithire ngitiga taxi au ngiingira nyumba ri ndakori my sister mena murata vetoro na ndeciagia ndoka kuoya nguo sister akwa ndari ku sister akwa ni anjuririe niki kiuyu ngimura ni ri ndamba gukinya medical sister akwa ngiona okire ihenya ru no ndiona ndona atari mwago kiona mokire ihenya makijuria nguo cia indo cia magibanga ni indo ngikimera indo cia haha uguo mbeca ngimera ngari ona i haha nja tukiuma tugithie twathie ri medical ri ndathimo gwituika ndirio kunene no ndikuinuka ngiheo gitanda ungiika ngitinda kou ru ndacoka kuyo mwana utuku ucio ngiheo kana gakahi na ngigatua baba na tukiinuka na my sister toinuka ri mami niokire oka akijate ni ndoka ukuhiuhe na nie ri ndenda tuinuke muci ngimwani mamu ndikuinuka muci
reke jikare handere kana gakwa i toni kana kadikurera ndeika no ni ona ngiari uguo ri ndaragia tari jokes ni negwetha muthuri ni twari jokes muno na mami ha miaka jogo ndukiine ukari ni guguteithia wiki imwe ni njoke njike atia inoke mami akindugira wiki imwe na agethi tugitigwo na my sister atiga aruga irio nyingi hwaini aruta ira kirabu karuga irio nyingi rucini agethi agatiga no kuhiuhia ni ngikara uguo ngirera kana gakwa gakinya mieri 3 gakinya mieri 3 ri my sister njiririe atiriri riu ri muturire ni urituhire muno guku na tondu he kundu athiaga ukona mbia ri niku kwambiria guthie gikimura tina thina ni ngohe mundu wa gutigira mwana ri hindi okay handake mbeirie mawira makwa ngatiga mwana utuku kokanga mugithi rucini uguo tugithie guo ngithigionana na mundu ungi wari mugithi tukiendana twendana ri tugikanda na kana kani ndirongithia tugikana nake riu ndathia gwake na akahe mbia rucini ngainuka ngathi ngithi mwana riu tupirika-ine yo ri ndagire ndenge na ndiamenyire mwana ena mieri 6 mwana ena mieri 6 ri ni arwarire ndwari ya nene muno tondu ona riu ndiramuongithi na ndi muritu nginya riu kundu we mwenye mwana ucio niendete kuria muno ari agaka gwika atia nake my sister hari ari wira ri ni arugama riu muci riu ni oikurera ciana muno to anandikwo mawira ma nyumba riu ni oikara na mwana riu ri ndamenyite muritu na mieri 2 kiamba ngimakagua Ngai riu ngurora nako agikora mwene uritu uyu ngikimwira akijatire hata nilijua siku hiyo ndetereire oke unjire na ndie ndikie na thina na mwana aiyete bucire na ndikie na thina nginya no cio ngi ni ngure na ndikwira my sister uria kurathi utu jikarete uguo mwana riu ihure gikinya mieri 3 riu uria ndatigithia kuonga tondu ni arwara na thie thecwo macindano ngimutigithia kuonga atigire na mieri 6 riu na mieri 3 ri ndathire kuu area no ikaraga ri ni kwari washimeni na kwena jeshi nyingi tondu kwari mwena wa Araneti riu ri he mujeshi wanyendaga mujeshi uyu agituma soja okianjite nyumba riu soja oni akiwe soja na soja angijita ndari na riu soja anjita akijatire ebutu tembe hivi twathiurukirie uguo tukingira nyumba yari hau tukibia kwararia na mundu ucio ngimwira nie ri ndingihota tondu nona obviously ndina mundu tukiana ni ndahirwo cai wa koko kakombe gakauru na ngenywa no ngirikia kunywa cai uria ri ndaigwe nginya tete kwata gukira haria ndi ruo ruokire haru kinyitukiria ha ngethi ndinyitiriire uguo kuthi uguo ngigwa iyo ni bleeding ni yambiriria ngethi nginya nyumba ndathi nyumba ndakora uyu ndamwira ri ajiri ndaruta nda uri ngionate no midi ndingihota kumutaria nyuma kwa mundu mendaheo koko tondu obviously ngumahitithania nginya na washimani uyu na kijira yangu nawe imeishia wapi imeishia hapo na ni ngiona tari itheru ngikara ku muthenya ucio no uyu ungi ngeinuka no ruo ndiraigua ta nguku ni ndathi muci ndathire ngikoma msita kijuria niki ngimira no mathina ma atumia nyingi ndaikara ngiona ta ngukwira guku nyingi ngiuma ngicoka nyingi kwa mundu ucio tacoka ri riu after kubiridi uguo ndi kwa mundu ucio ndathikiro ndaigua kanyamu kaigana uguo kagwa ndi fata na thina ucio ruo githira no gikatia no githia no kai twatigana nake uguo riu koja rira ndathire nyingi ngimwira gikua aicere kijira ni kumania nawe reke twirigane ni ndake nderi na muturire wakwa na mwana wakwa ikinya mieri 8 riu ni ndani yauma akinya mieri 8 ri kariki mujeshi agwikirite ni ndahirwo cai wa koko niguo ndanywire riu makiri itoi kana hake na kindu kingi kandi koko yagitumire ni ndioi riu kuma mwana wakwa kinya mieri 8 ri ndathire gicamania na customer o kawaida uria tukoragwo customer riu ndathi wira-ini wa kuhwa-ini kwiendia kana kwiendia ndathire gicamania na mundu
tugigithi toro twathi toro akijate na nie no ngukuhi no ukuhiki ni ngukuhingia ngimani ndienda kuhika akijira wina mai ni sawa gwake akijira ati gwitu ri ni kuri waru ri ni moro tutigithiuka kigire ciana waru to wakiwa ndu akenda kuhika na ikiona hau ni hega igirire ciana no ngo ni reberi ya waru makiriarie na ndio my sister menye nyumba ndari wina kikimane sawa kio ni broker ya marori adira gina marori ugu cine kia ishangari na niane tonda mwirete ati ni nditigirite arume no njire tuthi coke unyime fe ya gucoka akijira ke magana meri ma gucoka nida magana meri ha ma gucoka na becire ukinete ririo nacio tugigithi twakinya moro akija ati nona rori ino twathi nayo no yo gucoka nayo kiugo ndafokera murigo wakwa ri okera waru waku coke ki nayo coke nayo tugithi na gipaki gari ne kiambia gufokerwo ndikirio haha mbere ifokeretwo ri agiuka mucia ni ataimithitie eka kijari uwe ndugicukei tuthi tukirie karaji niguo no githiurite akiona hau ni sawa ni gicuka agithima nyama tugitige kihia akigira kirabu ni anyuaga na ni ukinda kinyua tukiambia kunyua ni twanyuire njohi tukinyua kindu thaa 10 ri niguo njiri niguo njiri ati ni ngari ire ukire nayo wi ina ikuru eci turaria na ngimuria na riu ri ukiregire kunjira niki akijira ugo niguo kuri ngimura sawa ni ndagithi ndikina fea ngimira fara riu mena brata we me thutha na ni ndi muri upio umarathi maji ndoreire ndakinya stage ngikora ngari ngimuria unenda Nakuru kijira pana mimi nafika moro tondu ru wakinya moro ri ukua ngari ngi uri ciringi 30 gwitagwo mucorwe mimi nafika moro riu makebia gutheka ngiuria tani boy atiriri na sasa wewe uwezi nibeba uniweke hapo alafu nipande za Nakuru akija sasa uwezi pata gari za Nakuru zimeshaisha riu anikio maratheka toni mamenya itharu ndingionanga na ndakoretwo ndarikia yani kurigana uria ndeiguaga ri ni ndamenyaga obvious ingithi na mundu uguo ni ngugia nda nie tugicoka twacokio kirabu kunyua tukinyua mundu me ndeko ndwara gwake athire akio rumu ku aya rumu ri ngimura ati ni umenye kumania na thaici tondo na ru ni guguthuka ni umenye igigia ndo umenye ni yaku kiugo na hakio arakenera ngoro ino ni ndiramenya twikoma rucini akija riu ri tukire ngutware nyumba tuyuke rucini akindwara nyumba na akingurira shuka na ningiambia usafi wa hana haria mundu hana atari gutururia koragwe mutururia hanini riu ri ni kunde ndamuririe riu ri to ni ndagiuka guku gwaku riu ndamuria futa thiko 3 ngimwira ndina mwana wa mieri 8 haya sister akwa ri ndari wira kigutegemeo ni akijire ka uguo wiki ndiguthira tutithite kugira mwana ngimwana riu tugithi kugira mwana ri my sister no mwaka tutitwamurira nyumba ta mieri 100 niguo tutige riu agibanga riu ndamua kuhika ri niguo twagikire wiki igithira mami nake nioka kwa my sister akora ndire kuo atuhurira thimu namba ni ndahurire my sister atuhurira mami ndabite guka hindi iyo wiki yathira ri mundu me athia akandehera ongiri akanjira njige wiki yathira kija riu tukagire mwana nake ne ngiri cingana kijira icio negere cizi egibanga bange nacio na ngikiona ni sawa nitwathire na tukioya mwana na tukineo mwana ni sister akona ndari na uru na ndio tugicoka moro twacoka moro ri mami niguo riu ocokire guka akigura ndire kuona mwana ndari ku akiuria my sister Wambui eko kije mamu Wambui ni arahikire mami amakire atuhuragira thimu utuku akira muthuri ni ndiramwenda njuke ndimuone tondu kurigana uguo ndirerwo ri ni ndiretikio ndu uyu riu ri ni twagibangire thabari tuyuke niguo tukiuke tukione mami tuoka tugicamania na mami na makiaraniria na muthuri na mami akiiganira na ni ngicoka moro riu guikara kiugo ni ndagia nda yake ri
o muthenya ucio ndamwiraga noguo ndagire ndahake riu igigenda cia tuhi ni njendete gukoma muno riu ndatindaga toro niguo ndamwirire he ni hana nda ngira muthuri ndakijira hatie na thina ngimona uri mwana ni munini muno guciaririra ni ri ndireciria katutangiruta ndeno muthuri ageja ni sawa irethe ndagitari ni ukunjira ni radithire gwetha ndagitari ngikara gioka ngimura ni nyonire ndagitari na njira renda 5,000 akijira cia gwika atia cia kuruta mwana kijani wira tocio ndingiruta nigo ni gutire doraru ni mwana ni ngorera ciana na kidora ko na ngiyukio ni andu ao na makenyenda muno atukembia guikarania riu tuikarite akijira riu ndi kurigana uguo kuhana ri tutigwikara guku reke tuthige gicagi ni akite reke tuthige gicagi tuikarage na aciari tondu tukina mugunda nginya tugakihota gwika ati tukahota kurima nigo gikimwira ni sawa tugikihama agita ngari tugitie gicagi tuthi gicagi ri riu ihunire akinyia mieri 6-7 muthuri ni amberia guthi aikara thiku cigana atari oka thiku 3 ndeguka thiku 4 ndeguka no muthenya uria oka ri ngamuria niki ehe turathire na ngari gubokera irathukira mutitu turathiri turare ni sawa na hindi to ndari tuhari kana gaka gakuru ri niko yo gwa ciari riu maikaraga nako to ni makionaga uria kihana ndire muritu uguo he jacket muthuri okire nayo gwakwa na ngimuria jacket ino waruta ku akijira jacket ino ri ni ya muthuri murata wakwa na ni gikinina ndeto riu ni ndaikarire nginya ngiheo mwana ni thimu ahurirwo ndari ku ndanyitwo ni ruo rwa mwana ni okire na agitha ngari na ngithi thibitari na ngiheo kana gakai gigatua baba wao tugicoka muci twacoka muci ri muthuri andai na irio da yani ni andu aria moi kunyita family ha irio ni aratuhe irio biu gia kwihumba ni aratuhe biu no thina wake ri athia nyua na hau ri ni ahana ataroka naki na furugo riu ri niria ndahirwo mwana ni na wiki 2 ri rurira urigituika no gatia honire wega handu hakanyitane ri hakia kironda riu ni niguo muthuri anjirie riu ri ni tugutwara mwana thibitari tondu tingirorera mwana na maitho oi tutiramenya niki kimbura ni sawa hindi gutiari nduthi kigo turathi maguru no rathi maguru handu hanene saimo andu athi ndaika ta 40 we na we muciire na ndimuciire haya tugithi tugikinya na mwana agithondekwo na tukiheo ndawa riu ni gutukire ni kindu 16 uguo muthuri akijira riu tondu ni gutukire ri na nduri na hinya rura tugwika ri ndiona ngutware kwa murata wako thio kome kuoi kwa muthuri murata wako ai rucio tukahota guthi wina hinya tondu riu ri ona tuko to mwega na kikiona ni mamuthuri uri arakeni njari tondu ona ndikina hinya ai ni ngigitwarwo nyumba ira ndagitwarirwo no nyumba ndatwarwo ndakorie mutumia no ndakinya tondu muciiri guthi nyonetio riri ni ngithi nyonetio riri saimo ndonio riri ri ndirukio na nguo nguo ici ciothe ihangitwo gutire ya mundurume ya muiki haya mucorora ri jacket ira muthuri okite na ungimuria ni yao ri ngimiona rutingo-ini ngiuria atiriri ona nyumba ino gituika ni ina muthuri ri hakigite nguo imwe ya muthuri kiona haha handu hatarathi wega tarathi ngimenya kiugo muthuri wambanire tene we ni ngimenya riu handi kwamba kwaria muthuri akigura nyama nginekerugo tukiria makirikanira muhiki ni wake makirikanira na muhiki atiriri muhiki ambia ume kuja rukire kia njuragire ngoro ni kiu ati mutumia ndangikoma uko tondu muciire athia kahoe gwa gukoma kwa ratake haya plus riu magibanga tondu ni makinyuaga muire tu ambia ume athikira fueterere muthuri bathi makombore nyumba we urare wiki ni ndare ndika na mwana wakwa kini kio gitama kiari gicore kio kiari gicore riu ni njikarite uguo muthuri ni atigwo
nibo ndokirire ngimuria fiu anjirire unjirie uko ni kwa muthuri murata waku na kai muthuri eko ehe wira na kai guko utakire nguo nemo ya muthuri ucio jacket ire ari itirokite na muci urenda kugua wana ni undu wake muthuri ucio ari muru sai mureke nguire ona kiuria kiu no gitumia kuringe anjirire atiriri okoro guo niguo reciria ri ruo ria kuriri ni nguoyo mwana na hindi ni kwaurite na ni moro kura atiru akunyitana go na ni thenya cio tukuhindio kunyita mwana wakwa ni evithiete ndikuna kumenya kana ni uguka kana nduguka ni ndire na ru ni thie mucie aikoro gukunura kena nduiganire ri ni shauri yako ni hau ndire nengera mwana ni nyambiririe thabari ndabe na gamfuti ni ndina nafa ru ringicoka ngikira ngiuga ati ru hane ni ngumira tondu mundu ena hinya ni ndie na hinya na ni utuku gikiwa riu ri ikobidi gitikire uria kuri hagikoma ni sawa ni kireke ngomera mwana wako muthuri ni akiumire agethi na ni ngikoma ginya rucini mutumia ni wambire guka ukana iria na mugate ugakiruga cai muthuri agicoka agiuka tonyo cai tukiinuka ri twathi mucii ri ni ona ndeto cio ndierire ginya aciari nyingi twaikara na muthuri ucio atuikarite uguo ngigua ni gucia ni matiganire ngiciria ni matigana na uyu ru nyingi ni omba mutumia ungi warugaga canga na ni mutumia mukuru rufunu ni cio ni ndiracigua no ni kira njikite ri ndiitikagia undu itonete riu ri ni gateaniria na mbere yo ni ahingite mutumia utagi ya ciana maikara miaka igana akiingatwo ni aciari ona nikio ndakorire akomborete tondu aciari maugire matingikana mutumia utagi ya ciana makiuma guku magithi magikombora kambi na ruto ni ndahikana ni ndendwo ni aciari nikio ndeka atia ndatoro gicagi na mutumia no marananiria nake haya ni ngikiuga reke ngitigane na mundu reke ndimwirore ni ndere ciana muthuri ni ambiriirie haro athia nyua akinya nyumba ino ni arama aningite na cuma haya ino ni yake ino na haha ha ni banga na haha na riu ri ni hakinyire handu ngiona riu muthuri uyu ri ni atororokirie muno tondu kila siku no haro na riu riria ahurire niguo ahure riu guku ri ndikana ndaumite gwake na ciana na he mbeca ciake ndakuite ona ngoro akiri na raitio ya ukirwa kana ki ndakua mbia ni ndoka ri ndorehire ciana ngioka kwa my sister ndoka kwa my sister ri muthuri itokite kwa my sister ri ndagia tuhitu iri twaikara miaka iri ndagia ndakairitu ndagia ndeno ya kairitu ri ni twahitania ndai na mieri iri na ni ndauma gwake na ndauma gwake twoka mucie twacira nie na baba na thuri no riu baba mendaga njoke gwake kia hinya no nie ndirenda riu ni twaikara gikaona thuri ni ndamerie ni muthuri u ndirenda baba ni ndu wa kundurithie ngorori augire mukugayana ciana we mwangi we ugukuo uyu baba wanyu ni na ndigirwo baba ndio riu kaire tudikihetwo nogo niguo gwagithire muthuri akuire kae kaduite ithe na ningitigo na kare aduite baba ona iruga ria rugitwo muccio ndiarire tondu aumire kungiriraga ngigia mwana wako na gicoka tao ni kwa my sister ngidia githio wira uria wako ndakimenyeria wo tuku ndi muritu ni ngiruta wira ucio ndauma gwake ihuri na mieri iri kiguo ihuri na mieri 6 ri niguo ndamuhurire thimu tondu ndonia mwana uria wako wathire tarateseka ngimuhurira thimu akinjira wenduke na niguo twikite ndikana coke gwake thuri mataikarite thi matuithanie cira uyu nie ndoire maguru ngicoka nginya gwake ndathi gwake ri twaikara nake njuririe atiriri niki ndio yaku ironeka inene uguo ngimwira ngiuma guku thi ndiari nanda anjirie ndamiui ndio ti yake
ngimuria riu ri urenda twike atia tondu ndati yako akija no mirutire no ti goko gwakwa uguciari uguciarira na tondu nani handi riu ndoka na ciana ici igire haya umuthuri riu gadekwenda mwana uyu na ngiona anga niguo kaba kuruta kana kariku kaba kuruta kana gaka riu ri na muthuri athuri mako mari ogi akijira atiriri ni ngutiga ndakunithia ngo na hindi ndari wira to ndari mbia ngunithia ngo na njoke nyume guku thie kwa my brother Thika he muritu wari neighbor wari hau wari ni mitugo ni arutaga muno akijira uthio korengania umuri uria gwikagwo hana ni ngithi ngikora uria nderirwo na akijira uria ngwika ina muthuri amenya riu ndi ndakimenya ndathi nderwo muthenya ungi akioha thabari agithi Thika ihuri ndi ndathi kliniki ndire nguo ya mwana no riu hindi arathi Thika ihuri na mieri tuge ile athia mieri 8 riu ni ndathiaga riu uyu akenyonia ria gwika ri muthuni ati una ngona ndatigirwo ciringi 200 ma in case of anything tondu ruku irio ni nyingi kugutikona stress na irio kiugo irio ni urakiruta mugunda riu ni ndathi nderwo ria gwika ri ndoka ndageria ni ngire kiremo ndare muri riu ndathia mugunda ngoha cuka haha gakundika ndan no ndu mwana tekota gwika atia ndaigua njikiria haha ngoya icembe ngahinyiriria ho rirari manari ngikogwo ta wiki imwe tondu nu muthuri rona ni athire na tiga njira ndekwenda gukora ihinda ria raco Thika riu agoka maundu magira akijenda ndekenda gukora mwana uriku ndakenda gukora ndeo ndi nayo handa ni akinya mieri 8 otukigianaga nayo ni ndarwara ndathi kuigua ruo haha na mugongo rujikarete muthenya mwe ndiathire mugunda ni ruo ngikoma na tondu kuri ndahingite ni manyendete muno ri baba muthuri agiuka akijira wa junior niki no muthe ndirakuona ngimura baba ni ndire ko ni moyo uri ahana ngimbo ni ndire igwa wega akijira niko ngimwira ni nda akijira ndeko ndathi ngwataniro ri mamu wanyu matire kuo hari na sister muthuri na kimete kwa muthuri agoka ku me mugunda maumira mugunda ni megoka gukura ni kigitigwo nyumba toro thenya ri ni mokire mama ko liginya itarugite magioka makiruga makijuria ni keki uyu tuikarite ukanya kiniri sister muthuri akijuria atiri niki ngimura ni ndeigwa ruo haha na mwana utimukinyu muno na mieri 8 akijana ru tondu na mieri 8 itika fothi urorwo ni keki uyu riu ni ona haki ciakwa ciahoraga atiriri mwana ni yakwiriire nda ndikendiraturwo tondu hindi ona ndiigua agithaka uri gikimwa ni sawa ni guthi thibitari no ndigagithira ucio makijira tuthi muci tutigugutiga guku tugithiko ru ogwo turathi no guru rurathi ruikaga atia rukinenehaga ni ndakirarire na ruo rwakwa na gwikia gwake hari gwituika ru no mwaka ngithii thibitari no ni ondia na ihenya ngithi gikora muiritu uria wakenyonetie undagitari ngikimwerethera akijira urio gwika hari ndugathi wika thibitari etha ni ndaguthi ndeika etha mundu muthi nake ngimura ni sawa ruri ndacokire muciire ruo ni rwehereire ni nyambirie gukoma baba muthiri akijatiriri tauma makimana sister ru ni sister muthuri makija tuthi ru ni ndathia ndanyitwo ni karuo ri ru urathi handu urathi 40 minutes ngahiuka ihenya hari akaruo kanyitira tonde ndahiuke ndina magana maya maria merethie ndirahutia thika private ke hau ambe athime nenye ka mwana sawa ru nikio ndirahiuka ngamatiga thura ndakihiukire na ngithi thibitari ngira ndagitari ni ndenda uthime toni mwana utimukinyu akijira basi guthima ni gukurihia magana maya eri agithima akija mwana uyu ni guciarwo raciarwo no kugia mwana thaa 9 na ndio kwari kindu thaa 8 na riu ri wikarite riu kuni mbia tondu kuma njetagia 200 maya niguo heo mwana ngikimura ndire akija ru tugwika atia na wale magiko ni meka atia ni makinya ngikemerethera ndagitari akimereka yuguo tathi mwethe handu angenyua mai mahiu ne cine na mai mahiu mugongo
ni twagithire hau ga center handu ndahiuhirio mai ngikenyua na mangĩ ngĩcina mũgongo na tũgĩcoka ga thibitarĩ karĩa twacoka kĩigua gũtirĩ mbeca ciragia mena mbia ĩgo gũtirĩ mbia ugire teke mwandĩkire marũa mũthiru district yako tukiandĩkĩrwo marũa tũgĩthiĩ no kai ũngĩarori ũrĩa ũrathiĩ thibitarĩ nĩ ũngĩamwagire nĩthathi yahiũkĩte kuku kamatigana kuu thutha ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ njoria nĩkĩ tondũ na ndarionekaga ngira ndagĩtarĩ rĩu hĩndĩ ndigua ona mwana nĩ acuhire biũ kĩmwana nĩ ona nĩ mwana okĩte gũka akĩja rĩu na thibitarĩ yo rĩ nĩ bayarĩ ĩmwe rĩu kĩona mwaka wetere ũrĩa ume nĩguo ĩke atĩ akĩja ndĩ na mũrwaru he ndagĩka ĩmwe ona ndagĩtarĩ ndetĩkagia agĩcoka na hau agĩthondekithia mũrwaru wake na makĩrĩkania agĩũka ona arĩa matirĩ marakinya akĩnjĩra gĩthire mbarĩ na niwe njetereire nduga mwana nĩ gũka aroka ona ndianirie ndagĩka 5 ngĩkĩheo kana gakwa gakairĩtu no nĩ kambĩte koga kũrĩra ngakĩgĩa nĩ ũrĩa magiranagia ngĩigua mwana arĩra ndagĩtarĩ kĩnjĩra rĩu rĩ mwana ũrĩa arenda nguo cia heho tondũ ndakinyĩtie thikũ mũkire nau ngĩmera reke nyambe ndĩmbarwe kana nĩ makinyire ndathire ngĩmakora manjũragia nĩkĩ ngĩmera mamu wanyu na hau na rĩu rĩ kũrendekana nguo cia nĩ ndirĩ ona kĩ kũrendekana nguo cia heho rĩu rĩ sister mũthuri rĩ nĩ na mwana narĩ na gĩcũkĩrĩa kĩa kinyau rĩu nĩkĩo arutire na burana yakwa tũgĩkomba mwana nayo gwĩtuĩka ndingĩinũka tondũ mwana ũcio kiro ngĩmũgĩa arĩ na 1.8 no mwaka ikio kiubĩta-inĩ akinyie kiro 2 maikĩndiga maikĩinũka mathire makĩkĩhũrĩra mũthuri maikĩmũra ndĩraheirwo mwana mũthuri nake gũkũ arĩ kwa brother yake rĩ brother yake nena mũtumia na akoretwo aheo mwana no mwana wake arĩ mũnene nene hanini na nĩ mũndũ arĩ na indo tondũ arĩ mwarimũ rĩu oire nguo ciothe cigĩkĩrwo bagi mũthuri akĩrwo atĩa andehere rĩu mũthenya ndenderwo ayerirwo hwaĩ-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ hau rũcinĩ agĩũka rĩu kũnja kĩndũ kĩa makirie rĩ mwana kũmũrora ũguo mũtwe rĩ wa kwao yũrĩ ithe gati wake kũrora ũthiũ rĩ wa bamĩrĩ ciao haya agĩũka akĩnjũria kaĩ kũrathiria atĩ angĩmũrora ũguo nĩguo kũrĩ kĩja nĩ sawa ngĩmwe ona nguo ici atibata wotige tondũ kana gaka rĩ nginya kuonga gatironga ũraga kamira iria ũgakahe na silage nĩguo kamenyeke kana kareka atĩa ikarahota kugucia ngĩmwe we inũka na nguo kĩrĩ ũndũ gũtiga no maco mũthĩ nĩ inũkire ngĩikara ndaikarie wiki 3 mwana ikinyia kiro 2 ngĩkĩheo rũtha ngĩinũka ndainũka rĩ baba arora mwana akajatĩrĩ mwana no menya nene hano ngamwĩra we ndaga kũmũraga gaturwo hanjĩra ũguo mwana ũcio mũni heke ndo mĩeri 6 rĩ nĩ twarwarire niĩ na mũthuri wakwa twarwara rĩ tũkiwa no tũgũthiĩ thibitarĩ ya Moro tũgĩthondekwo no twathondekwo rĩ ndagĩtarĩ nĩ atũicicire mũno na agĩtwĩra kana no tuoneke mũthenya wa tũgũka tũthiĩ VCT na niĩ ngĩciria nĩkĩ gĩatũma ndagĩtarĩ atwĩre ũguo ũndũ ũcio nĩ wandĩire hakiri mũno no mũthuri ndarĩ na curi tũkĩinũka toni na thikũ cigana ona rĩ niĩ ngĩra mũthuri ehe nĩ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ aratwĩrire rĩ niĩ nĩ ngũcoka kuo niĩ ngĩkua mwana wakwa na ngĩkĩhe tigiti na ngĩthiĩ ona ndathire direct VCT ona ndingĩria kwa ndagĩtarĩ kanake na ngĩthiĩ ngĩkĩra ndagĩtarĩ nĩ ndoka ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa twakĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ agĩkĩnjĩra nĩ sawa hĩndĩ ĩyo kairĩtu gakwa karĩ na kĩndũ mĩeri 8 hau ũguo rĩu nĩguo ndathire ngĩthimwo na result cikiuma ndĩ positive we positive na rĩu na kĩrĩa kĩamakirie nĩ kana gaka ndĩrongithia tondũ rĩu nĩko ndaiguagĩra tha nĩguo na ngĩkĩheo ndawa ndaheirwo ngĩrwo nyambe thinyũ icio ndakĩinũkire mũciĩ na ngĩthiĩ ngĩra mũthuri anjĩrire gũtirĩ ũndũ ta ũcio na gũtingĩthiĩ ũguo rĩu nĩ twagĩikarire nake tũrĩ ũguo no rĩu niĩ ndigũcoka thibitarĩ na ndigwĩka atĩa
ona nda icio ndiacinyuire riu niguo ndokire after riu mwana oni akinya miaka 2 kairitu ri mwana we ari sawa ndi ndamenya wega uru wa mwana ucio tondu gutwara mwana gathimo ndiathire how ndio gutire nona atire thaici mwana heo mwana agathimwo ki ona ndagitari ucio akiri o hindi wamenya wi murwaru ri ndukure ndagitari wina mwana ndari nake atakinjirire ni na ndari na mwana nyitete o na ndakuria kana ugithagia mwana ndakimugithagio ne hau na rumo na igana te thaici na 19 years okay tuthi na mbere runi after maundu macio wikara ta miaka 2 ri no miaka no itakinyite ri muthuri niho twambite kuhitania ngathie na ngathi na mbia ciake ndacoka niho ahurire ana maici ngukuonagia na tugitwana nginya borithi na nginya ciari makiingirira twathi borithi ri undu angianyitirwo ni angiohirwo aciari makiuga reke tucokie maundu mana muci tondu andu mena ciana na ni borithi agikanio na akironda kana geri kuhutia na gikahutia ni akohwo na athi muci hokiria makiaririe na aciari na akiruta kiria kirutire gia thuri na ki na tugicokanwo no ndu twacokanwo tondu ni ndangihura ri ruta macira na ciana na ni hakinyire handu ciana cikinywa gacai gake atigite hau athi agithie ayuke muri ni ahurire ciana haro yari njuru pio na ni twana tunini tondu ni ndangihutia ngimu akihura ru ahurire tuhitu tutwire kai tu ndakahutirie ngimuria niki kirato muhure ciana o akijona igi kuhura ona igi kuraga ru haro ahurire ciana icio munya ungi gwakia ciana ciimbite mito ru ni ngiona ndikwenderea na kihiko kiu tondu mundu noke akuthira mwana uru neke atia niguo ndoire maguru na ngiuma muci ucio na ngiuka ngiambi guikara na ikuru na ciana ciakwa na ngiambiririo wira uria ndakirutaga wa kwendia no ngiuma gwake ri ndai na ihu no ndiamenyaga ndacukire ku notice nyumite gwake ngiona ndina ihu ndona ndina ihu ri na ndauma gwake uguo guka ri ciana ngingiria cukuru ndaikiria cukuru muthenya umwe ri he mutumia okite gwako onake umite kwa muthuri naku ndamutigagira ciana ngimuria niki ciana citari ciroka raji akijadio niki guthire nambe ngimata thio ndore ciana tondu moka garaji tathiro ciana niki ciekire athire okiria kuete ru Jose ni munini uri mutumia uyo mutumia athi kurora ciana ru ayo kakuete ru kahiga kanini ngimuria niki mwana mwana ri ati ni arwarire cukuru atia athire gutwarira mwarimu maratathi mwana agwa atoro private hau ri gwatuika ni remunia tondu mwana ni ukurite maitho na gwatuika cokio cindano ya hwaini ani ngikia ciana ngikiheirio ngikimwana tugitware ru tunaginya mutumia murata wakwa undi akora wanyitiriire thiaga ndu kwa muthuri jokaga gwake akanyitirira niguo ngarugama tukia mwana tugitwara ri mwana agithecwo ekagirwo cindano ri ndawa ri ekagirwo na guku ni undu wa rugari mwana agikirwo ndawa na tukirwo tuinuke ukinya njira mwana nyingi agifintire ringi nyingi tukimucokia thibitari nyingi agikirwo ndawa nyingi ukinya bara nyingi mwana agifintire ringi no ndagitari cio ni kuhinga hingiria kiura ona tukina na ru haha ni tutware mwana medical tondu hatiri undu ungi tugikurukia mwana medical tugithi na mwana ake adimito na agikoma thiku 5 nuri niguo ndoragio ni ndagitari ka mwana ucio ni ari agwa ithogu yani nguhehie rugano ruru ri haha mwana uyu ahurirwo ni ithe ri niho mwana athukiire ki mutwe haya uyu ungi nake first born ri class 7 abiri kuinina moko anyitagira atitenwa kaingine moko akaguithia ni ona hindi ode pirika cia mawira makwa ru ni thimu ndirahurirwo ndaika mwana ai ngigwa thamiri yakwa ni yarega ngiuka ndoka ri ni ngikoma ru ndakomire na Jose no ru munini uriri-ini wakwa uyu munene ni yaga thimu yakwa gathi gaikara na ugitiini akambi gwika atia gucokora ru kigo ire thimu athi na ugitiini ni ngigwa mwana agamba uri uyu agambaga akigwa
ngirigwa atiriri Jose umire haha thi kugwira gitiini tondu agamba ngatengera ihenya ngathi kumunyita rugitengera guthi gukora ngikora ni uyu first born ni David ngitukanirwo ngirwo ni hinya ngirigwa riu ri nikigeko ruo ni ambite akahurwo mbica gwatuika hakiri ri ucio cina crack ucio ciagire crack na muno cio na ndathomire ni undu wa mathina macio ni ona he andu haginyite ngera ngai riu no mathina maya mago kwiyonania thutha ihinda riri o wakeri ri niguo touma ndaikarire muno tonda maingire cukuru go na matia hingite no riu o mukuru ambiriria thina ucio na class 7 kuma mwana wa nathari niguo amunyitire riu ri ndakinyaga handu ngera ngai ko tangia mwana ukira aherithikio araherithika tondu mwana ucio wonaga aromithio agaikara homa hindi o nduri mbere nduri thutha niwe nyina na niwe ithe niwe nyumba niwe ki ukavokerera mwana ukira ngai aikorwo mwana uyu ni hitia kuhitiirie dirikana mwana uyu riu rira ndonire first born ni ambiriria nyingi mathina maya ri ngimwira ngimutwara head dispensary hau ngiheana thina wake tuli ndagitari njuririe atiriri kwanyuri kuri andu ma mathina maya ngimwira aca ona ndi ndona kwa muthuri ngimwira aca ajirie mathina ma tuthi tugethe gi family na akijira mwana oni arenda mbica ya mutwe mbica ya mutwe ni ciringi 7,000 ni irio kumahe ni nyumba kuri haga ni mbica kumutwara ni ndiakitwarire mwana wakwa mbica riu ona muthi uyu cini citurite na mathina mariku mwana ona oka gwaku gibarua igua ni hagwira ku ogonu muhedagie barua kaboka mako karigwo uniki acia ici he ndawa ciagirwo ni kunyua o muthenya ru uyu wa keri ri he mundu amuonire akiona mathina mari namo akimuoya akimatondu we ndungikihota gutiri mawira maritu ungihota ri ni gukunengera mwanake wi haha mukarithagia nake mwisho wa muriga gwethera kiricigana kirinya ugakiona cia ndawa no ugakiona cia kuria haya mwana ucio aturite wira ku onake first born haha ni kuoneka gibaru agathi koga gaikara hariria gibaru kiaga kaga cia ndawa no arirwara tondu ndai na mbia cia ndawa ndaisi na miaka igana ena miaka 23 first born ucio ngi 21 riu ri ni ndaikarire ndiraikara ndiuga ati undu ndurite naguo ngoro na ndarohe ciana ici ciakwa riu muni arora ciana ciake kaka ndiakora kairitu ndikairitu kamwe nitumaniririe ngoro muno nako muno cio ararikirie last year form 4 arikia form 4 ri tondu ndirathire mai mahiu riu makimenya uri hana ni manjirie ati ni wagirwo ni kwira mundu umwe wa muci umuikarie thi umutaririe riu ringi ona no njirie kairitu gakwa tondu ni ndiria ciari bapasire gikaria kairitu kau thiki kaherugano na ngimwira ke ngwire wihe hinya na ndikora ngona maithori riu niguo ndagikaherugano ngimwira na riu weri ni wagirwo ni uthi wiki atia uthimwo ndio jijue anjirie mimi msiwezi enda unikuachiria ngimwira kwa nini na ni vizuri kujijua hali yako ajiria hapana mama wacha tu nikae hivi uone niguo mwana ucio ajirire tesi na miaka 19 haya ugacoka ukona atiri okoni gukuri thutha cihikite kiiko gia keri ri tondu ni ugucoka hundu na njira kana ni ugucoka kuhika ringi ndariri uria gwathire haya riu ndauma kuria ni ndambi kurera ciana ciakwa na ikuru na mawira maya ndakinya handu kiritu gaka gakwa ni koi ngai muno ndikahonoki mwana wa honoka riu ndoka nyumba ndi muri mwana wa bagia kurira kaje mamu kwa nini usiende church ngikinya handu rungia bikohoya ngai ndahoyagira riu hindo ni twambi guthi masafa nditwathia Mombatha nitwathia na gukimana ngona airitu kuria marahuthira miti ndiguiro ndu cio watura muno na kembi kuhoya ngai ngimura ngai njenjeria muturire ni ndikwenda wira uyu ringi ni ndahanoga na ngai niguire mahoya macio na akinjeheria ku akinjokia na muci ajokia na muci ri riu ndire wira na ici ni ciana na nyumba ni renda kuriho riu ngihana ta ndarwara ansa cikorwo iguru muno ndoka muci andu itu mandorari makiona mundu ni murwa niguo meranirie atiriri nitwethe mundu wa ngiri tweherie Wambui na ikuru na ikuru ni kumuraga
niguo kuri marutire na kuri matarutire niguo ndahamire ngiukama na guku mai mahiu baba kiuga njakirwo guku muciiri hĩndĩ fanyu ndahurũkĩte hĩndĩ ndahurũkĩte bara pasire nita last year guku muci ni broti he mwe ya brother yakwa na he mwe ya baba baba kiuga he wambu ni oke akirwa brother yakwa kimwira atiriri baba ha no mukuhitania na wambui tondu wambui ri no ni mutumia ti mundu muniaru niguo oko ni mundu muniaru ri ni undu ungi riu reke pia kombore handu hamuke muhitanie kindu hatari ha ningi ukangikombora nyumba na ngambia kuhacuria ciana gibarua na andu hindi mwanake ni ngira secondary nde hinya ni ngira secondary o ku mai mahiu riu ekindu form 1 na ndaingiria mwiritu cukuru ndio pirika ri hari muthuri wari itura riu ndari ona atumire mutumia neighbor mutumia neighbor oka kijira atiri ha hena muthuri aruguthi ukamugurire nguo no muthuri uyu ndari mutumia mutumia ake ni matiganire na kina ciana ciake ona nicioka kumuona na mutumia na maratura nake guku ri ni arahamire arathie na mutumia ucio gutuika ni murwa uria mari nake kiugo vyo no ngo ni mukuiguithania nake ri ndugetikire undu wothe mutathiete gwika atia no ndaramenya ona we ndaramenya ona ndi murwa kiugo atiriri hai korogwo niguo gukiri na ni niguo ngiriri kiugo hano tugithondeke muturire na nima ndamba guthi kwa muthuri ucio ndamurie nie ndi muhiku na ndina muthuri wakwa koragwo na roko no we ndakuire ngoro ni ajira thika murugire ringi sapo uguo na ngakamuhurira nguo niguo njirie henie twatigania na mutumia wakwa na ndina miaka 5 ndiika kiguo nie ri ndingitura tuikarani gikimura koguo niguo wona wega ni sawa ni ukuhota ciana ici ciakwa akijani ciana ni nguhota thina nacio no nduguti hindi o mwana urahota guthi kuyumagarira othe ni akuheo mutu niguo na akijada ina thina na ciana twaikaria na muthuri ucio na ni mande twakiheagwo mutu siku za mbere ni twakiheagwo mutu mwena ciana ndukumira ri murwaru ndiamurire ndoigwa uria ni amba kuharasi uria ari nake ni ari murwaru rungimenya ati runa niko bi kumuhe nyingi ngano ingina no igwa ni ndarikia information yake ni ndakiheo tondu kodi iwe uratua ni murwaru riu ni ndio ndi murwa ni murwaru niguo twagikarire ndai na cidano ya family ya miaka 5 ikambia kundehera thina gwituka no ndutirwo kundu ndehera thina nginya ndatumwo mbica na Ivasha na muthuri ndio kuruta mbeca cia mbica na baba ndio arutire imwe iyo ngine brother akwa arutire imwe na ngithi ngihurwo mbica gwituka no ndutire cindano ruhe ndarutire cindano tondu ndugite ndingira kuhia mwana mwana ha no totona netera muthuri he kahi niko ndia kwa hena karugano Saimo he kahi ndagite ndina ikuru rugo tare korea wa mbere okay muthuri nake tugenta mwanake ta muthuri to ndahikanitie tukigia ndugu nake na ngigia nda na ndagia kana gaka hi ndagatua my brother uguru kuyo ukuhika wena ciana inya okay na ciothe ndai nacio no ru uyu twagire nako kana gaka ri ni wikara ukamuhurira agawikiria 200 kana agawikiria 300 ni wanyita ru ndai kare tuko mudare mwiri warehe thina ndakiruta family ndakirituha ndarituha ri ngikira muthuri na muthuri agikena muno no muthenya umwe ndokirire ngigua ndakwa ni ratura ngimura twiki uguo ndwara thibitari to ni ndĩigua ruo haha tũgĩthiĩ thibitari na ngĩthimo kandi na hinya ukioneka ndĩna rĩo nĩguo rĩu ngĩrwo njoke after wiki 2 na ngĩheo ndawa nĩ iria ndahirwo nĩ mũndũ mũritũ ndaheagwo ndawa ndahirwo cia ruo na ici andũ aritũ maheagwo cio ndaheirwo ni twakinya gwitũ center muthuri agĩtigwo nĩ endete kũnyua mũno niĩ ngĩinũka no niĩ ngĩruga rĩ ndaiguire nguo ya heha gũthi batari ngĩkora nĩ ndĩra bleed niĩ ngĩmaka ngĩrigwo rĩu nyingĩ nĩ atĩ ũgwathiĩ nginya mũthĩ ũcio ndĩ ndamenya ũrĩa gwathire tondũ ndambirindire thikũ icio 3 muthuri andoraga ũguo ngiuma ũguo gũthi gũcenjia padi akaigua ta kũgũrũka na akĩigua nĩ ihundeka atĩa ndaruta na tũgĩkirĩrwo nyũmba ĩyo tũtikwarĩrio nginya irio rĩu tũtikũheo
na tukitania na ngiamba ngiuma gwake ni ngiamba ngithi ngithi kwa my sister na Ikuru no ndi kwa my sister na Ikuru ndi ndarora ndeno ngona ai ino ndadira ho niguo ndonje bado ngigua ta mwana rega atia ta mwana na thaka niguo ndacokire ngiuka ngimwira ati riu ri kire gia kurakaragia niki na mwana ario sawa mwana ario sawa haya ni agikenire ni undu ucio na tuikara nake na ngiambiria kliniki tondu ndoni nyambiria kliniki ndagike yo tondu na ndeno ina mathina ndabe kliniki no wathi kliniki no mwako tumuthi ugathi no ni hakwa ri ona ni ndidete kiundu ucio piu ndida uyihukia ndagithie no ni nyua dawa okay ciaremire na no igwa ni 19 years nona kana kadagira na Ikuru ndabe gucokia thutha nini kana kaudia nyuire dawa na emwe na ndaheo mwana hari mwana ni arwarire tugikoma medical no mwaka ciene thimwo HIV mwana ni ukiria githimwo na ngirojo Kenya ni result cia mwana result ciake ciari positive na ngiheo dawa cia mwana no ndoka hari ndaikarire ngiuria Ngai ciuria nyingi muno ngimwira Ngai mwana ni innocent hatiri undu oi riu ndambiri hoya mona ngihoya ngigima Ngai ndaguthaitha mwana ni mwana munini mwana okwambiria dawa tha ici na ndahoire ihoya ria ndiahoya muthenya umwe ni gufuatiriria he muthenya ungi riu nyingi arwari rutiga hindi yo riu ni kanene rikarathi na maguru tugicoka medical twathi o kawaida kashotini mwana biarikete agathimwo twathi guthimwo ri mwana athimwo ri ino ni ndietikagia mwana kire negative no ndocio nginya tha ici ndawitikia ugo niguo kuri na nona mwana ni athimu haria munini gwatuga ni positive no ruguri atiriri weri tondu uramenya ĩ mũrwaru ri urarega go protect mwana niki wamenya no arituha by then yo ndiciria ni nguheo mwana hakisha kwa yani sai mudu kanirwo ikaroka na ta mundu mũrwaru depression ni maisha macio ni mode ikarite na kawathi thibitari madagitari matarakwira tondu obviously ona mutumia muritu agithie clinic ni ithimishon ithio tocio cia mbere dagitari ndakwira wi mũrwaru akakwira urio ni egukwira riu dagitari aruta wake ndawe rute waku nona ndia korona ya nini ni thia ngaheo dawa no itakihota gucinyua ni ona dawa nyuagira thina reke ngwire ndungihota gucinyua niki ni dawa ni iremaga niki yani gutahika okay koja dono ri igana ri rure mwana akwa kioneka esawa na ni ndimutwarite uringi kio ndimuthimithetie meri mwana esawa ucio ruwa na Ikuru ru tutu tungi ndaheo ri ndaheo dawa ndaheo cia mwana na mwana kinya ni guciarwo aciarwo ugo ni umuheaga dawa na ndakaheire dawa na tuoka muci ngiambia gukahe dawa uria nderitwo ni dagitari no gikinya handu to nacio ciana cio ni ithuire dawa muno ngena ni turagiana nake ni ngitigana nacio mwana kinya mieri 6 no mwaka twari athia gathimwo na riu dagitari no ni makui githie mwana agithimwo kioneka mwana ni negative no mwana agino guthimwo maita 3 riu ucio ni ndafuatiriire nginya githimwo maita maigana 3 mwana kioneke sawa riu ri hindi ndi muritu ru niguo ya mwisho ndari muritu ndakage kanini ndathiru dagitari wanitekagira kia ri anjiria atiriri kiugo ni kuonania atiriri ona mwana we guciarwe sawa ukuite ndacokire ngirituha na ndarituhire ru uyu rathimwo ri ena mieri na mieri to ndamenyire ndina ihu mwana agithaka nda na gaka kana mieri 6 nyingi ngihana nyingi ru tadarwara nyingi depression ru fiu ngigeria ni ate ndera muthuru aranjira ni sawa haya mwana ndafuateniria esawa ni ndoka ru ndaheo ungi wa keri nako nigathigathi muithimi ciothe ciana ciakwa ci sawa tiri na thina haya runa hari hagira thina muno ri ni ndi makagio runia yae ndi aya nene Simon
muthuri uhikite kurigana ugo tuikaraga nake ri ni akinyire handu akembiriria athi njohi-ini ciake ndegutuhe irio athi njohi-ini ciake taru ni kuma ndahika gwake gutire ona ngui gikwira ari angurira njuirite no ndagiguthondekithia no njohi-ini aguthi gwika atia na gicamania na hau kendia kana ni thimu kana kira kindu rendia kia second ri ndakaga kugura mbeca muthuri u ndakahe ogone mutu atumana handuka-ini mutu cukari utumana nduka-ini riu ngahinyirika tondu ari ri ciana ici ciakwa ari ni akuga ndekuhota gucia mutu ni andu agima ya makenyua dawa haya mono no arega kumuhe mutu Saimo ni wa kumugurira dawa ni warega kumuhe kothi mone gukorwe ha haya na ni tukena nake ndamuria ati ciana ici cirenda wendo wake wa baba wao tondu mationire wendo wake wa baba wao uyu ciana citari ciaku haya ciana icio kona na cikomba mbia matije barua ta kiu na ndekumacokeria wanyita haya uru niguo taru o ndiakura wa keri ajira ati mam ru njuri atiriri no oka hau ona nguhe ciringi 200 magana macio meri ri muthia kuna wina mo ri ndekugura ona kiku kiguo ni cico bidi cieke atia irio haya thaici uguo mwana kesho wake ni agurire nguku Ngai ni ndathimite na wini ni nyandikite nyimbo ciakwa ndina nyimbo 5 riu mwanake kijama mtondu mbeca cia studio ndungiona ri reke ngukuriaga kukuhi ukirera riri ugakia dio tistu ngukuyo ndagurirwo ri ni yagire na tucui na muthenya mwingira muthuri atiriri ngukwino ri ngukwino ni ndiamya he handu ikandeithia ajurie kana kuu kwina kindu kia mundu akijuria we ngukwino ni wagurira irio ngimurate ndingigurira irio tondu eno uranthoko riu ri ni ngihe ciaku ri heagira yakwa hau muthuri uyu ndenda uthi wira aenda wikare hau no mahitaji maku ndareka atia taru mwana wakwa ararikire form 4 muiritu last year mwaka mugima kwina thire cukuru na resort ndagirire ndamurihire cukuru mwaka mugima wa form 4 mwana warikia ri muthuri uyu hende ahanite te kuingira na mwana uyu ukona taricirio horo wa muiritu uriku riu ndenda handu me kuingirana nake muno ate akite atia hende maigiranite nako kaundu gatari kega ndumite mwana athia kureithe kirabu amuhurire thimu hau jamune sapa mwana athire athira kira mwana maikuruke mai mahiu magithi mai mahiu agicoka akimura he handu hetwo ni muthuri mbere ya haitu buroti angeikaragia handu etagwo Rongonoti na nona ni kurati kugia tumairia erage mwana mathima giake atia te mathima kone hau utuku ucio riria mire akinyi muria mwana wakinyire stage ri ya kona gucuka hacukire muthuri akimubuata akimura ati riu we ri mire we mundu mugima na he maundu mangi mutabatie kwira mamu wanyu tariu ri uhoro wa boyfriend na girlfriend ri tondu ringi ani makiaragia na brother yake mutege no kwaragia mamu wanyu ya ona maundu mandu agima ri ona ngimenya ri ni ubatie kwira mamu wanyu nuna ciugo icio ru agicoka akiria mwana atiriri na reke nguria atiriri ni unyendete ru mwana one mbere aramutiga thutha akiaria ciugo icio na tondu ni muruni ariria kirugamaga na andu ri mwana akwa atengerire ihenya ayuka mucii okiri hahindi irio akijira mama mimi tunapelekana na mzae mi story zake staki na hau niho ndona ndari amenya kana ni mwana ni ajirire ruho ni gutwamenyire mundu ena ki brand B na riu ri tondu no uga haria ni mutumia wake wa mbere ni ari muroru ri ni mukire handu ati kumenya kumumburira na wahikane ndumwirite we muroru ni uguka handu kumumburira riu umwire mwirane muthuri uthi nake tha ici aca ndiramwira tondu twaikara ndi na madagitari tuonirie atiriri kindu kia mbere muthuri ugaga ngimenya ni wa murehera murimu no akuragire na obvious hai kwa ni negative na ni positive rate kuona ni nitehete kiguo ni angiuraga ate ugire angimenya mundu ni amureheire murimu ri no amuragire
Okay. Na taru we uri ande moya ngimenya tha ici ndi positive ekuga ni kuhunga hungite. Okay. Ndangiuga ati ndakire gwake naguo. Nona no riu ndagita makenjira kuringana uguo muikarite ri haikorwo mucie wi sawa ri nie ndereni kuka aina shida. Na we ndari ona ni dalili cia kurwara tugithitana tugathimu ta ndariria wega tukiri uguo tukirwara tugikuruka mai mahiu thibitari twathi tukigira atagire kwa ndagitari nake we akiheana thina na ningiheana wakwa ndagitari akiandika karatathi akiuga thie irabu iyo ndinamya twandikirwo guthimwo ki twathira bure twathima turutirwo thakame na tugithimwo mathugumo isoti chikiuma bahati njugani ngai ni ateithagia maundu maingi saimureke ngwire bahati njega ri ndagitari wa tutumite tuingiririe nake tugikora nake ni athiraji kiugo gutirimo mundu riu we akiboeka we ni akua ngoro na ihenya akijira nyita ibuku riri hare hena ndagitari thiurugame hau ingire ndu marabu atwandikire ndawa tuinuke riu ndathire ngirugama hau ngeingira ngithigine na mafuku mothe ndagitari kiria njuririe uni bwana wako ngimwira ajuria anajua venye uko ngimwira hapana no ni ibuku riake kani ndonete ni riandikitwo negative ndonete akijira shida ni nini ngikimwerethera no na rugai hani ateithia tutinaingira nake tondu ko tuingirie nake ni angiamenyire muthenya ucio ndagitari akijahe kwa uguo niguo kuriri ni sawa kiugo muthuri ona ibuku ru ndurite nario nginya tha ici ri nyumba uguo ru ukioneka we murwaru nawe ti murwaru we sawa na wathi ndukumwira ndingimwira na no guthi na mbere gukoma nake ndagitari manjiririe atiriri uria twa ndagitari twathiragi nake akinjira ungiona mundu ukinya hau we aya ni hetha kamesta nyita mirimu no dio group yake ni iriku ona utukane ugawe no wende nake guthimwa amenye ni iriku group yake ri ni retangiyo kia miri ndagitari akinjira ati muikarite nake hinda rigana atia ngikimwerethera muikarite hinda rigana atia taici ni miaka 6 ndagitari akinjira ko muikarite miaka heyo na ndari arwara ri yani uhoteku wake wa kurwara withi muno nona no runi hakinyete handu ni ndiona tu jeherere kihiko kiu niki kuringana ru no guo na tuikarania nake ri na plus ru uri hana ri na nyape gucoke thutha hanini ri ru kira tumajehere kihiko-ini giki ri mwana ura ndagirire na ikuru ri oka ndamuigiria cukuru guku ri cukuru ndie ka wega to ndamuigiria hari hoti wakwa wari ru muthuri uyu ri ngimwe turute mwana uyu cukuru tumitware cukuru ya thirikari na heko kuri ari hawo ngiri na ni ari magwo ni kuri hari aturari hagirwo ni ithe wana ikuru ru last year muri we na ri uri wana ikuru akinjira ni ane mwana thia mugeithie na ngineana ona ndieriri uyu na no uyu ni uyu uria tona ni anjuragia mwana agithi na ikuru athi na ikuru ria njiririe atiriri mwana ndiraneana ringi mwana arathomera guku na gikiona at least tondu uyu ndangihota kwa fundi gutwara mwana na tikwa fundi to nionaga mbia ni fundi no ndagitikira ngiona no sawa reke mwana athie athome muturire wa mwana rugo ikara na ikuru juzi ri uria wana ikuru arahurira thimu aja ni kumania na tha ici ni ndukana njethe na ndukanethe mwana ngimuria wajira uguo niki ndako ithu wito tuli tutingihikio ni kabira tondu ria kwa mu kabira ru nikio tugiana nage atia no ni ndamwiraga wona mutumia hika ru ajira ni kumania na tha ici ni ndona mutumia kiugo ni ndukana njethe nathi na mutumia akimutunya thimu matoi-ini nake njira ndukanageri kuhuria muthuri wakwa thimu ringi ndukire ukimutigira mwana ni tukurera na we wikari uguo na kumania na tha ici thimu yaku ndikaingira he muthuri urigo riu ri ni manengeretie kumihura na ndiraingira riu na kiuria kiria yuria kinanire atiriri mwana ucio ngikorwo na thina ri ingimenya atia haya mutumia ngikorwo ni gutesa mwana uyu ri
gutire wa kunjira ano na thimo ndekero practice haya mathina ma mothe rorehe ndari mundu uriku utu nake nyumba ciana ici niarega guciukia tari ciana ciake taru muri tu wakwa redia sausage guku Nairobi akare ho ciringi magana maigana o muthenya nyumba ria raikara mariri ni arariha riu ugaturwo tondu rona ati mwana waku kugirira thina cai muria wagireire mwana waku ekugirira mathina maria wagireire na ni mathina macio nimo manginyitie hadi riu ri uria wina kidathiki na ciana iria ici cia kuhika nacio baka gake ri kambere ri mwana ucio ndawerwo bathi tona hathi miake athi cukuru ndiramuria bathi nyinite kuma Januari nginya thaici ndiramuria atiriri nui mwana waku ni ukurererwo ni andu aremwo ni kurera aruge mwana wake ndangirerwo ni mundu e muoyo no ndarahota gwika atia kumurera riu ri ni ni nyamuhite kuma kihiko-ini giki ni undu wa undu umwe tondu ciana ciakwa ni cia bata gukira muthuri haya onogo tariu thaici uguo ndina thina wa mwiri ogo ndingiinama guo uranjikarite thi uguo riu ringi kamathabu kuga atiriri kindu kia mbere ndingithi gibarwa ndingiruta wira wa hoteli riu no njikarie wira ndiraikara thi nona niguo hote tona twakwa ndituteithie ogonia na kiaya ri hote kumarihira gakothi tondu mundu na gakothi gake ri gatiana ta wira wa gibarwa nona ahota kwiguria tutawa twake ahota kwiguria tukuo twake tondu haha mari matire no turu haya mwiri tutocio ri ni ararikirie form 4 agirwo ni athikothi mwana ucio na thaici uguo raikara Nairobi ri aikana mwiri tu atoi macemanirie nake uguo no tu ndangenda wikara hato ni muthuri ukiri hamwirire ri yokona kota gwika atia wikarania nake ha udia tukania maundu ma acio mothe ri ona atiriri ciana ciakwa itikunyaririca ni undu wa muthu ni ono ngodi no hoti ciana icio cingirugamia ona ni ngurugama ha ciana icio cingirugamia na nini ni mekota gwika atia no mahote kurera imangia mundu wa kumanyitirira ni ndwaraga muthuri ucio ndangindwara thibitari mugoko wagiru ni guthi therapy maita maya mbeca cia therapy ni ciagire cia mbica ni mwana ngeco wandutire ciringi magana mugwanja handu agure mutwenjerie mamuke wambie thi mbica na thina ukioneka hari wa mugongo gwituika thiaga therapy muthuri ndekuruta mbeca thikire no agikinya guo muciiri ni arenda uruge ni arenda muhurire nguo nguko ciake ni arenda he irio akore citarite irio ni ukumwira riria uraturo regaragaria hau endio kikinike keno giake njirega gwiciria rimwe ngeciria muno ahiuke muriu oke muriu ri akinjitie irio ngithi kumutwarira irio guo ri ndaiguire thiurura nie ngigwa ine muthuri karita gitindi guo ndakiukira ciana ciakwa cianyitanire gucikindwara bedroom no ngiukira hari eki hari ari ruhire ciana ciatwara cikiambia gwati kopisi andi tupigie andi amuririe murahurira anti wake niwe ndagitari riu nigu ndamuragia atiri ona ko ni gukwe ndingikwirire ha tondu ndaina cuguri na nawe mundu athi kirabu wa muhurira mbeca cia kuria akwira areke ni ndiroka kuari oke muriu guka kome ndeto icio njaritie nake nginya ngano gacaimo kabura uithi kirabu tuheage mbia citu ciake cia kuria ni gwatiga ngirugira cia ngona ndarenda muthuri umagara uguo raji mutikona muri uka kuria hwaini ukatomena mutukiro mwe muke muri riu korwo uguo kana atiriri muturi uikara naguo nginya ri ure hinya ni at least no kiwe we hinya ni rio kirere ciana no menye ayange na muturi horeka ati no guthokora thoka taru mwana ke o hakeri hari hajirie mamu handu hahari ndiikara wega mundu arathia karithia ko tukura rawirwo ruru ano ne mwana ukona thina haya akinuka hwaini ogonirio ni meda makarukirwo wega makaria wega ni undu wa ndawa iriko ici aranywa hano urathi kwirugira riko-ini hana kuria mari bado kuna sister ni gicagi kunwarire ngima
gutire na mirenge yake no ru mwana wakarigwa ati nu ndaino kamucinde hinuka ru akabirie yomererie na hau ekete atia hau ari kinya ni dia kinyire handu saimo ni de muhonoku ni thia kanitha no harakinyire handu tiona kaba gwetha muguka wethe thigara wethe baki ucihuthire gatiga gwiciria ki gatiga gwiciria muno na ndina wiki igire thiete kanitha na sister akwa niwe muhutia na ndoiniki tondu nao andu agwitu ngibera thina waku ndititwara fumari muci muthuri tu nake miaka yona ndari athi muci gwitu ngiuka ngimaikaria thia ngimera nie muguku ndiragere majirire ati gutire kugera ndiragerera kinya ngituro kiure sister akwa ni muiru uria ngerakira nyumba ino inyu nyu mutingimenya niro ningimenya ruo ruria ngeragira tunie undu ria kwendaga ri ni mundu othe ngikorwo na wira angihera ciana ici kuma muiretu na nake eri anene okay ni merutagira mawira na moko mao fata ni makorwo na dawa manywa dawa icio fata anywe na ndagatigithirie okay ni makome sawa icio cia kugwa riu icio cia kugwa na hatire wira matangiruta kio mundu ngikona wira wothe itha ni wa kurithia itha ni wa gutwira no ateithio tu ni Ngai ciana icio nyoneka ni guteithika ciote kwirugamia okay okay riu ri maundu mamwe ni maritohaga nona kwi maundu ringi ungioria mundu advice aremo ni advice ile ukuhe no kundu kumwe tugaga atiriri kaba gweterera Ngai wone uria gwika tondu Ngai ni areha solution ya maundu mamwe tondu taru he advice ungihoya mundu taru ni ndigikuhe advice ngwire thie ume kiuko-ini kiu nona na ndigikuhe advice ngwire thie na mbere wikara ku wiyumiririe riu ri he handu njugaga atiriri kaba kwirekereria Ngai agakuhe solution yondu tondu ndakwira ume kihiko-ini ri kuguteithia atia ningi ri ni ithe mandiko matiugite uria ukamatigithania ni uguo mandiko ni makananitie uguo ni undu uri gikwira ri tondu ruo nawe uria mutumia mugima itiguo wigakinya hau ciana icio wanjira mwana waku wambire na miaka 23 ni ruo no gukwira irekereria Ngai nawe uria ukuiguithika ni igwithagia mundu undu no ni uguo tondu wanjira ni uthia kanitha ri na ni nju no hoyaga ri mundu ni araga Ngai akamwira atiriri he haja ya undu uyu menya uria gwika tondu mundu ringi ni kuri mundu ungikwira uguo kwira ai ndothie ume kihiko-ini kiu no gutire matua makorwo me maritho ta macio ni matua makorwo me maritho muno muno nikio ndauga he handu hakinyaga mundu ukauga atiriri riu reke njire Ngai ahe haja uria Ngai akukuonia niguo ugigiukira rucio uigwe kiundu taru to ndu anjira kiu ni kihiko gia kaigana ucio ni gia keri no ni thindu gikarite na arume uguo ni thi oguo wanaikara na arume ri ndu ri wokira kundu kaigwa gukundingirara niki tondu ihinda riria kinya ria kuma no anyita uguo Ngai arokuonera kihoto amen na kuonie njira amen amenye atiriri aikorwo ni kuagirwo guikara ri athondeke muthuri ucio nitiguo ahote kumurora we na ciana ciaku aikorwo Ngai ni arona ndwagirwo ni guikara kuu ri akurute kuona akuhe ki akuhe undu wa gukurugamirira na wa gukurugamia no riu ni njui riu ndugukigia kana kangi aca nitiguo tondu no akiona riu thaicio na ciana ithathatu hau ukimenyerere muno tondu no murigo ciana ni kirathimo kia kuma kwi Ngai na no wega mundu agakihota kumanage kaundu kau uguo nigetha nyingi ndugagikinya haria mbere ukore ni waremwo ni gwika atia ni kumarora nitiguo yeah so na no gura kiugo horo ucio ri ndikio uri hotaga gucabi ni how dina understand ndonyua ndawa na wisawa Ngai ni kuhoya Ngai muno
Ngai arogithi na mbere gukuitira na gukumenyerera ni ngukwira uheane namba yaku ya thimu haha mundu ungikorwo wina wira o wothe angihota hihi kunyitirira ciana icio naguo muciari ni akoragwo ena ruo especially muciari wa mutumia ni akoragwo ena ruo na ciana ciake na ni njwiru uria muciari uyu araigua ciana ciake ona cigithine koguo aikorwo wi hau hihi wina wira ungimahe oguo na wa kurithia tara mind muithigiti to cio kuratuike guku Nairobi akiurura oguo araikara kwa mwenzake oguo ugikorwo wina handu hihi ungimuhe nyitirire nithi ndukuheana namba yaku ya thimu mutumia ni akuheana namba yake ya thimu niguo hihi we no umuhurire na kuma hau ni mu connect nake na guciria ni ngurikiria hu mahe namba ya thimu tucoke turikia namba yakwa ya thimu ni 0706 07 85 46 mecokere 0706 07 85 46 maritwa raini neko sawa no problem ke haikari oguo no mundu kukenda kwaraniria na mutumia iyo ni namba yake ya thimu na turikiria hau na Ngai amurathime na mwike wega ni tumwendete muno asanteni sana mkuwe na wakati mwema thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndirio na broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui nirona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana aratakwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndinacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega
ka estate controlled gathaka we Waitoga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na we Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana.